Niĩ nĩ kũhinga ndahingire matũ tondũ matigũka harĩ we directly, makũgera harĩ andũ angĩ. Makũgera harĩ andũ angĩ, na magera harĩ andũ angĩ nĩ njĩrĩtwo nginya ngerwo wahikirie wahikĩire mũndũ ũrĩa ũtagĩrĩire, inyuĩ no anga mũthiĩte mũgathũkio kana he mũndũ wamũnũhire. No niĩ kĩrĩa njugĩte thĩiniĩ wa ngoro yakwa kana ũrĩa ngoragwo njĩtĩkĩtie nĩ atĩ ndingĩthiĩ, mũndũ ndangĩhota kũnyũnũha tondũ ndarĩ na access yakwa. Ĩrĩkire mũno akĩambia kũgĩa na ũhoro wa suicide. Niĩ andorire ngĩrigwo nĩkĩ andora ũguo, na ndarora ngakĩona rĩu tondũ kĩna twana tũnini gacĩpu gatirĩ karacokereria, ngĩrigwo nĩkĩ andora ũguo. Na nĩguo anyumbũrĩire akĩnjĩra niĩ ndĩronire mathĩna maya nĩ maingĩhire na ngona nĩ ndĩrakũritũhĩra mũno na nĩ ndĩrakũritũhĩria mũtũrĩre na wĩna ciana nyinyi, niĩ ndĩraigua o mũgambo wa kwĩyũraga. Ngĩmwĩra ĩyo tiyo solution, niĩ ndũnogetie na ona mathĩna marĩa mothe tũkũgerera nĩ tũkũmahotana nĩ tondũ Ngai e hamwe na ithuĩ. Mwĩroreri wa Gĩthaku TV, karibu sana. Rĩtwa nĩ Macharia wa Wairimũ aka CMG. Ndoka haha gwĩka introduction ya video haha ndĩrenda gũkũrehera video ĩkĩtwo nĩ mũtumia wĩtagwo Mary, nĩ mũtumia wa mũthuri wĩtagwo Paul, na andũ aya nĩ makoretwo makĩgerera ihinda iritũ mũno tondũ mũthuri wake akoretwo e mũrwaru for from 2016 na magakorwo makĩgera ruo mũno, ambĩrĩirie na gũturwo nĩ nda, maũndũ mau magoka mathiĩte, ena rĩu nĩ agĩte na thĩna arabatara kũrorwo mũtwe, ngoro ĩna thĩna and so forth, magakorwo mena mathirĩ maingĩ ma andũ ma institutions na mena ciana nini, nĩ akombori na nĩ marabatara ũteithio wanyu. Kĩrĩa gĩatũma njĩke introduction ĩno mbere nĩ tondũ ngĩka video ya mũthuri wake nĩ ndĩmwĩkĩte interview, hena footage irarehire gathĩna hanini, ũguo nĩ ngũbocwo gũcoka o kũrĩ we, na nĩwe ĩrakĩrĩ video ĩrĩa ĩrakĩrĩ ĩtuĩke part 1, ũguo ndĩrenda gwĩkĩrĩra part 2 nĩgetha mũndũ wĩ hothe wĩ harĩa ũngĩenda kũrũgama na family ĩno, as I go back to this man ũgwĩtwo Paul, ũkorwo werorera na ũigue ũritũ ũrĩa mũtumia ũyũ aragerera arĩ ta primary caregiver wa family yake. Ũguo nĩ ngwenda na wendo mũnene na mũndekere nĩ kwamba kũrehe part 2 handũ ha part 1, nĩ ngwenda na wendo mũnene mũno tũnyitĩrĩre family ĩno na Ngai witũ nĩ egũkũrathima mũno. Maratathi maya mothe ũrona haha nĩ maratathi ma mũthuri ũcio marĩa akoretwo agĩkwo kĩndũ gĩgwĩtwo check up thibitarĩ, mangĩ nĩ maratathi ma thibitarĩ ma kũrĩha marĩthiti, mangĩ nĩ mbica cia iria hũrĩtwo and so forth. Na no nyende tafadhali ndĩnyihĩtie mũno tũnyitĩrĩre family ĩno, akaia ngũrehere rũgano rwake eyarĩtie we mwene wega, tũkorwo twarũgama na family ĩno na Ngai witũ nĩ egũtũrathima. Na angĩkorwo ndũ subscribe ĩte, wĩtĩkĩre gũ subscribe thĩinĩ wa channel ĩno, na nĩ ngũkena ndona ũtuĩkĩte ũmwe wa family ya Gĩthaku TV. God bless you, God bless you. Reke twĩrorere rũgano rũrũ. Mwĩroreri, tũrathiĩ na mbere na kũigua rũgano rwa mũndũ ũgwĩtwo Paul na Mary. Mary nĩ mũtumia wa Paul, nĩkĩo wona ndona niĩ video ĩno nĩ ĩkũraiha mũno, ndauga nĩ wega tũmĩke episode ĩngĩ nĩgetha ũhote kũmĩrũmanĩrĩria, ningĩ ndũgakĩrorere kĩndũ kĩraihu ũremwo nĩ kũrĩkia. Twĩ haha na Mary, nĩwe mũtumia wa Paul, atwĩre experience ĩrĩa agereire gũikara na mũtumia na mũthuri mũrwaru eta mũtumia for so long. Angĩkorwo ndũ subscribe ĩte thĩinĩ wa channel ĩno ya Gĩthaku TV, wĩtĩkĩre gũ subscribe. Ngũririkanie atĩ twĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩtagwo Nguraro cia Mũtũrĩre na rĩtwa nĩ Macharia wa Wairimũ aka CMG. Mary, Ĩĩ, mambo? Poa sana. We nĩwe ũranjethire Facebook Ĩĩ, na ũranjĩra wamenyire mĩaka mĩingĩ mũno. Nĩguo nĩguo. Ĩĩ. Ĩĩ, Ithũkĩtie ũira. No ũnyitĩrĩire oro wega. Good. Ĩĩ, Geithia mwĩroreri wa Gĩthaku TV nĩguo. Then tũthiĩ na mbere. Mwĩroreri wa Gĩthaku TV, nĩ ndakũgeithia wĩ mwega. Njĩtagwo Mary Waithĩra wa Njũgũna na ndĩ mũhonoku. Nĩ nyenda Kristo wa Ngai nĩ ũndũ wa kũhonokia na kũnjiguĩra tha na kũhe ũtugi ũrĩa ũnjiganĩte nginya ndagĩka ĩno, na ndiguĩte kũgũagũa kana gũcoka na thutha, no nyitĩrĩire wĩtĩkio na ngomĩrĩria he Ngai tondũ nĩwe ũkoretwo ũteithio wa hakuhĩ ona gatagatĩ ka maũndũ maritũha. Ĩĩ. Ah, good. Rĩu Mary, we nĩ ũĩ rũgano rwa mũthuri waku wega tondũ nĩ gĩthũri. Nĩguo nĩguo. Ũrĩa ndwari yamwambirie, ũrĩa mũkĩte nake, nĩ atũtarĩria maũndũ mau mothe. Nĩguo. Na Na no nyende rĩrĩ, ta mũtumia ũrĩa ũkoretwo thĩinĩ wa situation ĩno, tondũ nĩ akinya handũ ũguo, nginya akinyire handũ akĩona wĩtĩkio ũrĩa wĩnaguo na nĩ ũratũma atũre muoyo. Nĩ atwĩra he hĩndĩ wakinyire erwo potassium ĩ thĩ, ũkĩra ndagĩtarĩ ire to irio, nengera mũthuri ngahe irio. Nĩguo nĩguo. Ũgĩũka ũkĩhe irio. Ũtwĩre experience ĩrĩa ũgereire, ũkĩrera twana tũnini, mũthuri mũrwaru, ũrĩa ũkĩte na ũrĩa araikara na society na financial status, harĩa mũgĩkinyanĩtie na ndwari ĩno. Karibu sana. Asante. Rĩu niĩ tondũ nĩ mũthuri nĩ atarĩirie rũgano rwake ruothe na karũgendo ũrĩa tũkoretwo tũkĩte. Na niĩ wa mbere nĩ harĩ ũndũ ndaugire, kũhika ti gũtindĩkĩrĩrio ndatindĩkĩrĩirio, nĩ matua ndatuire na ngĩtua matua ma kũhikĩra Njũgũna. Na gũtirĩ mũndũ wĩtaga ndwari akauga ndwari ũka nĩ ndagũkaribisha gwitũ, nĩ gwĩkora twekorire hatĩka-inĩ ĩyo. Na rĩrĩa ndonire mũthuri nĩ ambia kũthĩnio nĩ mwĩrĩ, wa mbere nĩ kwĩĩkĩra ndeĩkĩrire hinya thĩinĩ wa Ngai, na wa kerĩ ngĩ consult Ngai igũrũ rĩa ũhoro ũcio na njĩra ya mahoya. Na ngĩhoya mũno, na nĩho Ngai aheire ũcamba na wĩtĩkio wakwa akĩũnenehia makĩria, na ngĩmenya atĩ hinya wa ũhonio kana hinya wa gũtorania ndũrĩ na kũu nja, ũrĩ thĩinĩ witũ. Na rũgendo rũu rũtikoretwo rwĩ rũhũthũ, na ndagĩtarĩ nĩ monaga tarĩ kũma challenge ndĩrama challenge, no rĩmwe nĩ kũhũthĩra ndahũthagĩra ũgĩ wakwa ta mũtumia, ũrĩa Abigail ahũthĩrire ũgĩ akĩhonokia mũthuri wake ndakoragwo, tondũ nĩ mũthire thibitarĩ, mũthuri nĩ erirwo nĩ egũthiĩ kũ admit wo. Niĩ ndathiaga keheri-inĩ ngoria Ngai, tondũ mũthuri ũyũ anjĩra nĩ akwenda gũtũra ĩ, wa mbere niĩ ndingĩhota kũmũiga muoyo, tondũ ona ndingĩmũhe mĩhũmũ na ndagĩka ona ĩmwe, no we no ũhote kũmũiga muoyo, na Ngai no ũhe njĩra ya kũmũteithia gũtũra. Na ona ta rĩu idea ya irio kũrĩa yaumire hĩndĩ ĩyo erĩtwo potassium ĩ thĩ, na makiuga mamũtware HDU, niĩ nginya ũmũthĩ ũyũ njugaga it was just divine. Nĩ gwĩkora ndekorire ndagĩa na idea, tondũ rĩrĩa ndonire nambia gũthĩnio nĩ mwĩrĩ, nĩ ndagĩire na ihinda rĩa gũkorwo ngĩka research, tondũ no wage mbeca no no ũkorwo na wisdom na ĩteithie mũndũ na ĩhatũre mũndũ hatĩka-inĩ. Rĩu niĩ ingiuga rũgendo rwa mũthuri gũkorwo e mũrwaru rũtikoretwo rwĩ rũhũthũ. Andũ rĩmwe nĩ marigagwo ndutaga kũ hinya, tarĩ kĩ gĩkĩ mũthuri aheire iteheraga, nĩ matua ndatuĩte. Na matua ma mũndũ wa matua nĩ gwaka mũciĩ, ndũcokaga na thutha. Ningĩ mũthuri nĩ mũrata wakwa, tondũ ndahikĩire mũrata. Rĩu mũrata nĩ agĩa thĩna wa mwĩrĩ, ndiamũtiganĩirie, nĩ kũrũgama nake, na ona kwaritũha atĩa, ngamwĩra ndũkamake, Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ na nĩ agũka na nĩ agũtũteithia. Kĩrĩa kĩndeithĩtie mũno, because I'm the primary caregiver, na ndĩna twana tũnini, kairĩtu gakwa kena 3 years na kahĩĩ gakwa kena mĩeri 10, na nĩ ciana cia gweterera. Twetereire ciana mĩaka 10, tondũ nĩ njũĩ andũ aingĩ matiũĩ rũgano rũu. Ĩĩ. Waikarire thĩinĩ wa marriage 10 years? Yes. Ũtarĩ wagĩa mwana? Ĩĩ, na mũthuri ũyũ wakwa. Na ndũkwĩrwo nĩ atumia arĩa meraga mũndũ akagerie njata? Niĩ nĩ nderirwo maũndũ Ũguo nĩ maingĩ. thakame iraringana mũno rĩu. No ciĩngagĩrĩra Nĩ ũũ na haha. ũũ. Meraga, "Ĩ, mũthuri no nga ũũ na nĩ ũũ." Nĩguo nĩguo. Mũtingĩgĩa. Ndwĩragwo ũguo? Nĩ nderagwo maũndũ maingĩ, no niĩ nĩ matũ makwa ndahingire tondũ wa matua. Tondũ niĩ nĩ njugaga watua itua rĩa gwĩka ũndũ, tiga gũcoka na thutha. Na ningĩ ngĩruta gũthikagĩrĩria andũ arĩa matarahe mataro ma gũcoka na thutha kana ma gũthũkia, tondũ hĩndĩ ĩyo wĩ hatĩka-inĩ mataro nĩ mokaga maingĩ. Mũno. No nĩwe ũgũtua matua ma kũhinga matũ maku, ndũkamathikĩrĩrie, ũtue itua rĩrĩa ngoro yaku ĩrenda. Rĩu ndĩkĩrĩ na twana tũnini na nĩ niĩ primary caregiver wa mũthuri, hatikoretwo he hahũthũ, tondũ ona niĩ rĩmwe nĩ nginyaga breaking point, no ndingĩgeria kũmuonia, tondũ kahinya karĩa atigarĩtie ĩ nĩ kuona arona mũtumia wakwa nĩ areyũmĩrĩria, mũtumia wakwa Nĩararũgama naniĩ. Nĩ ararũgama naniĩ. Actually ona nĩ njũĩ ndiũĩ kana nĩ auga handũ hau, kwĩ hĩndĩ ahinyĩrĩrĩkire mũno akĩambia kũgĩa na ũhoro wa suicide. Niĩ andorire ngĩrigwo nĩkĩ andora ũguo, na ndarora ngakĩona rĩu tondũ kĩna twana tũnini gacĩpu gatirĩ karacokereria, ngĩrigwo nĩkĩ andora ũguo. Na nĩguo anyumbũrĩire akĩnjĩra niĩ ndĩronire mathĩna maya nĩ maingĩhire na ngona nĩ ndĩrakũritũhĩra mũno na nĩ ndĩrakũritũhĩria mũtũrĩre na wĩna ciana nyinyi, niĩ ndĩraigua o mũgambo wa kwĩyũraga. Ngĩmwĩra ĩyo tiyo solution. Niĩ ndũnogetie na ona mathĩna marĩa mothe tũkũgerera nĩ tũkũmahotana nĩ tondũ Ngai e hamwe na ithuĩ. Na kuma hĩndĩ ĩyo niĩ ndirĩ ndaigua na meciria mau rĩngĩ. Tondũ niĩ kĩrĩa kĩndeithĩtie kũhota nĩ ndĩrahota gũteithia mũthuri wakwa, nĩ ndĩrahota kũrora ciana ciakwa, nĩ kũmacokanĩrĩria na kũmahe kĩrĩgĩrĩro na kũma encourage. Rĩmwe ona ndimenyaga ciugo cia kũmera ikuma kũ, no nĩ ndĩmekĩraga hinya na ngamomĩrĩria na nĩ ndĩmahoyagĩra mũno na ndĩna mwĩhoko nao. Rĩu rũgendo rwakwa hakuhĩ nake niĩ ndĩ mũtumia wake rũritũhaga mũno, rũgendo rũritũhaga mũno nĩ ũndũ wa mĩario ĩrĩa ĩrauma na andũ a na nja. So nĩ external forces. Nĩ external forces. Tondũ akorwo nĩ internally, niĩ nĩ ngeretie gũthondeka. Na thondekete na njĩra ya kũmonia kwĩna thĩna nĩ twĩtei Ngai. Kwĩna ũritũ nĩ twĩtei Ngai. Nĩ tũikarei thĩ tũcire. Ona nĩguo Juda ngĩra mũthuri wakwa kaingĩ, nĩ tũikare thĩ twĩcirie ũndũ ũyũ tũwarĩrĩrie. Rĩu niĩ mĩrango ĩrĩa ndahingire nĩ ya external forces. Tondũ nĩ njũĩ andũ aingĩ manania advice maũndũ maingĩ, andũ mananjũria ndĩramũnyitĩrĩra ndĩramũnyitĩrĩra nĩkĩ, we akanyitĩrĩra rĩ, ngamera niĩ ndikarwara. No makariganĩrwo atĩrĩrĩ, mũthuri wakwa ndandeire mĩaka 10 itarĩ mwana. Rĩu ihinda rĩake rĩa werũ ĩ, ndibatiĩ kũmũtiganĩria. Na ningĩ nĩ ndĩramenyaga werũ ũyũ ti wa kũmũnina, nĩ wa gũtũma onake agĩe na hinya makĩria na mĩĩrĩ nĩ ĩgĩaga thĩna. Ti kuga atĩ tondũ e in the medical field ndakĩgĩa thĩna wa mwĩrĩ, ona mandagĩtarĩ nĩ magĩaga thĩna wa mwĩrĩ. Koguo niĩ ndiamũnyitire na profession yake, ndamũnyitire ta mũrata na ngĩmwĩra nĩ tũhinge all the external forces. Koguo mũndũ wothe wageragia gũtũrehera kaũndũ kangĩtũcokia na thutha kana kangĩ break mũciĩ witũ, nĩ twahingire mũrango ũcio. Na niĩ ngĩra Mwathani nĩ njũĩ kũrĩ mabataro maingĩ mũno mũtumia akoragwo namo na expectations nyingĩ mũtumia akoragwo nacio he mũthuri. Na nĩ ndĩramenya expectation ici mũthuri wakwa ndangĩcihingia thaa ici, no nĩ ngũiganĩra. Tondũ nĩ njũĩ kwĩ ihinda rĩgakinya eke atĩa, ahingie. Koguo niĩ kĩrĩa kĩndeithĩtie mũno nĩ kũhinga mĩrango ĩyo. Ũndũ ũngĩ ũndeithĩtie gatagatĩ-inĩ ka ruo rwitũ, mami witũ nĩ arũgamĩte naniĩ na my dad nĩ marũgamĩte na ithuĩ mũno, na nĩ tũrĩ mami ũngĩ Ngai atũrathimire nake, na nĩ ũndũ wa kũmenda makĩria tũtikũmagweta na marĩtwa, no nĩ njũĩ mona video ĩno nĩ makũmenya atĩ nĩ tũmendete na nĩ matũkenetie. Tondũ mũthuri wakwa ndarĩ na aciari, no Ngai nĩ amũheire mũciari ũkũrũ-inĩ. Na nĩ marũgamĩte na ithuĩ biũ, na nĩ manjĩkagĩra hinya, nĩ maikaraga makahũrĩra thimũ na makanjĩra ndũkamake kairĩtu, maũndũ mothe nĩ makwagĩra. Wathiĩ ũũ ĩ, ĩka ũũ, mbara yanenehera haha ĩ, ũrĩra na harĩa hangĩ. Mbara yoka mũrango-inĩ ĩ, ũrĩra ndirica-inĩ. Wona tena ndirica-inĩ nĩ yũkire, ũrĩra mũrango-inĩ. Na atumia acio erĩ nĩ makoretwo kĩrathimo kĩnene mũno harĩ ithuĩ, tondũ ona rĩmwe twathiĩ thibitarĩ nĩ tũkinyire mũico biũ, nĩ tũremereirwo. Wa mbere niĩ nĩ ndatigire wĩra, tondũ ndĩ the primary caregiver ndingĩhota gũthũkũma. No nginya ndore mũthuri na ndore twana. Actually mũthuri ona arwara makĩria, ndĩ mũritũ wa kahĩĩ gaka gakwa ga kana gakwa ga kerĩ. Na ona niĩ ona ndiamenyaga ndĩ mũritũ, niĩ ndeciragia no typhoid ya kawaida. Rĩrĩa ndathire ngĩrwo ndĩ mũritũ na kĩambe kũgĩa na complication, nĩ twagĩire na ũhoro wa kũhoya Ngai mwana ũcio atũre. No nĩguo nĩ ciana cia gweterera, rĩu no nginya ũcibacĩrĩre. Rĩu twa twa Wanjiri complication na nda ĩyo ĩĩ na as a primary caregiver, hau nĩko karaini karĩa ndĩrenda ũthiĩ ũgerete. Ĩĩ, as the primary caregiver, ũyũ nĩ mũthuri nĩ arwara, ndĩna kana kanini ka kairĩtu gakwa gakũrũ. Ndagĩa nda ya kairĩtu gakwa gakũrũ thutha wa gweterera mĩaka 10 ĩ, nĩ ndabutire wĩra kũrĩa ndarutaga. Nake mũthuri akoretwo ambĩrĩria kũruta biacara kidogo kidogo, no ona ndarutire ihinda rĩnene nĩho ambĩrĩirie gũthĩnio nĩ mwĩrĩ. Rĩu mbara yeha ndĩ mũritũ wa kahĩĩ gaka gakwa. Na niĩ ndonire ũndũ, na nĩ wega njuge ũguo haha tondũ nĩ ndethaga platform ya kuga ũndũ ũcio. Gwĩ February last year, tũikarĩte thĩ na mũthuri wakwa tũkĩaranĩria, ndĩ mũritũ nĩ ndendete gũkoma mũno, rĩu niĩ mũno ndakomaga mathaa marĩa matagĩrĩire. Rĩu that particular morning nĩ twagũraga karia ndĩri, akiuma akĩgĩra karia agĩcoka. Nĩ tũikarĩte thĩ tũkĩaranĩria, he kamũcemanio ndaguthũkaga, Rĩu nĩ gũbanga twabangaga tondũ kaingĩ nĩ nderutaga kũmũhoya mataro. Haha ndathiĩ nguga atĩa, ngwĩka atĩa. Niĩ tũkĩaranĩria nake ngĩona maitho macenjia na ngĩona agwa na agĩa na conversion. Niĩ mũtũrĩre-inĩ wakwa ndionete mũndũ mũgima agĩ converse. Kana nĩ ndonete ta my sister ĩ, no mũndũ mũgima ndionete. Ũrĩa ndarũgire kuma ũrĩrĩ-inĩ ngĩkinya ngĩmũnyitĩrĩra ndakagũthwo mũtwe, niĩ nginya ũmũthĩ ndihotaga gũtarĩria. Na nĩ ndamakire mũno, no gatagatĩ-inĩ ga kũmaka nĩ ndamwarĩirie ciugo ciĩ muoyo. Tondũ nĩ ndamenyete nĩ twageragia kũ balance blood pressure, koguo nĩ ndetigagĩra ndakagĩe na stroke. Rĩu rĩrĩa agũire, meciria makwa magĩciria tokorwo nĩ stroke yamũnyita. No thĩinĩ wa ngoro no ndĩrahoya ngĩera Mwathani, Mwathani ndagũthaitha ndĩgakorwo nĩ stroke. Tondũ mũthuri ũyũ ĩ, akorwo nĩ stroke ĩ, gaka nĩ kanini, gaka nĩ onako kenda gatirĩ karauma. Rĩu ngĩona nĩ tũgũkorwo twĩ hatĩka-inĩ. Koguo nĩ ndagĩire na ihinda rĩa kũmũhoera onakorwo ndanjiguaga. Nĩ ndagĩire na ihinda rĩa kwaria muoyo na kũ declare muoyo onakorwo ndanjiguaga. Na akĩnina ndagĩka nini tũkĩona nĩ okĩra and unfortunately nĩ atete memory yake. Koguo ona ndamenyaga, ndamenyaga andũ arĩa mamũrigicĩirie ona tũkĩmũtwara thibitarĩ ndatũmenyaga. Memory yambĩrĩirie gũcokera bara. And ũndũ wa kũmakania mũtungatĩri, mũndũ ũrĩa wa mũico mũthuri wakwa aririkanire nĩ niĩ. Arigagwo mũtumia ũyũ ũroka kũndora haha mũritũ nĩ waũ? Na nĩ kũhoya twahoire mũno. Nĩ twathaithanire ihinda rĩu na mami ũrĩa Ngai atũrathima nake ũkũrũ-inĩ, na nĩ twathaithanire mũno nĩgetha ndagate memory. Tondũ mandagĩtarĩ nĩ matwĩkĩrĩte guoya na makonania nĩ tarĩ ũndũ wa kawaida nĩ arĩgũaga. No niĩ thĩinĩ wakwa nĩ ndaregaga. Ũririkane ũyũ nĩ mũrata na nĩwe caregiver na nĩ ũkoretwo ũkĩmũrora. Rĩu tena nĩ kwagĩa na ũhoro wa kũgũa, nĩ ndathaithire Ngai mũno nĩ ũndũ wa kaũndũ kau. Na nĩ ngũcokeria Ngai ngatho tondũ ona ithimi iria ciothe ciekirwo kwa ihinda rĩu itionanirie maũndũ major. Nĩ cionanirie thĩna na makiuga nĩ makũhota gũthondeka, no matikĩrĩ mahota gũgĩthondeka nginya ũmũthĩ. Problem ĩrĩa yũkaga wĩ caregiver nĩ ũngĩkorwo ũtarĩ financially stable. Ndĩrenda ũnyitĩrĩre hau. Problem ya caregiver ũngĩkorwo ũtarĩ financially stable. Atĩ mũndũ angĩkorwo arĩ primary caregiver na akorwo na challenge cia finances, cia finances, hakoragwo he haritũ mũno. Tell us. Rĩu niĩ ndakinya haha ndona ndwari nĩ nenehire. Na kũrĩa guothe tũrathiĩ nĩ mbeca. Tũtiakoretwo twagata insurance. Koguo kũrĩa tũrathiĩ nĩ mbeca tũretio. Na haha ĩ, ona ndi expose ĩte ndiĩrĩte andũ, no arĩa marĩ hakuhĩ na niĩ nĩo mamenyaga thĩna ũrĩa tũragerera. Koguo niĩ nĩ ndambĩrĩirie kũhũrĩra arata thimũ tondũ nĩ mũthire thibitarĩ, ũririkane nĩ muoyo wa mũrata ũrathaitĩra. Na niĩ ingĩenda mũthuri wakwa atũre mũno na ona niĩ ndũre mũno nĩgetha ciana citũ, tondũ nĩ ciana cia kĩrathimo, nĩ ciana tweterera matuone nginya ũkũrũ-inĩ wao. Koguo nĩkĩo ndathaitagĩra muoyo wa mũthuri wakwa, mbere nĩ ũndũ wakwa niĩ mwene, kerĩ nĩ ũndũ wa ciana citũ, nĩgetha monage baba wao na makamũkenerera na onake agakorwo kĩrathimo mũtũrĩre-inĩ wao. Ndambirie karũgendo ngiuga ĩhĩ nĩ ngwambĩrĩria kũhũrĩra family na nĩ ngwambia kũhũrĩra arata thimũ. Tondũ nĩ niĩ caregiver, mũthuri ndehota gũthiĩ wĩra, nĩ arĩirwo mawĩra maingĩ mũno, no mothe gũtirĩ wamachuaga. Tondũ athiĩ wĩra ndethiĩ thikũ igĩrĩ ithatũ akagĩa thĩna wa mwĩrĩ. Arabu mĩaka yake ĩkamũlimit kwandĩkwo. Koguo rĩu hagĩkorwo he haritũ. Rĩu nĩwona nĩ niĩ ndatigwo kĩharo ndĩ wika, niĩ ngahũrĩra arata. Na niĩ mũtungatĩri thaa ici tũraria nawe, mathirĩ marĩa ndĩnamo nĩ maingĩ, nĩ maingĩ biũ. Kuma mabengi, kuma microfinances, nginya individuals, ndĩna mathirĩ maingĩ mũno. Ona he mũtumia wĩrĩga kũhũrĩra thimũ the other day, angombeire mbeca cia wĩra. Niĩ na ngĩthiĩ ngĩgũra indo cia wĩra. Ndĩ wĩra-inĩ nĩguo ndahũrĩirwo thimũ ngĩrwo ĩhĩ ũkai mũthuri ndaraigua wega. Niĩ kuma hau mũtumia ũcio ona aramakire mũno atĩ ndĩrageragĩra maũndũ macio na ndaramenyaga. Na thirĩ ũrĩa wake ndĩrarĩ naguo arandekera. Na arathiĩ to an extent aranjũria he ndawa mũrabatara. Kwa bahati twathiĩte thibitarĩ na tũtiahotete kũgũra ndawa. Na nĩwe wagũrire ndawa icio hamwe na arata ake. Na niĩ nĩ ndakenire mũno tondũ ndawa iria mũthuri arahũthĩra nĩ ndawa cia kiwango kĩa igũrũ na ciĩna goro. Tondũ ndawa iria cia harĩa kĩwango gĩa thĩ nĩ ciaregire kũmũteithia. Na nĩ tũremenyerera mũno na mwĩrĩ wake, tondũ harĩa tũkinyĩte tũtirĩ tũragĩa na ũhoro wa ma biũ atĩ mũndũ ũyũ nĩ thĩna ũyũ aragerera. Tondũ ithimi nĩ hĩndĩ cirambirie gwĩkwo. Tuona mbeca tũgeka gĩthimi fulani, tuona ici tũgathiĩ tũgeka gĩkĩ kĩngĩ, tondũ ndũngĩgĩthondeka kĩndũ ũtaramenya. So being a caregiver, na I give a salute to all the caregivers, ti ũndũ mũhũthũ, ti ũndũ mũhũthũ. Sometimes nĩ ũkuona the patient ũrarora nĩ akinyire breaking point. Ta rĩu kũhota kũ manage mũthuri wakwa emotionally, spiritually, physically, na kũhumbĩra njaga ya bamĩrĩ yakwa nĩgetha ndĩkamenyeke na kũu nja nĩ andũ, ti ũndũ mũhũthũ. Tondũ ũririkane, this is the head of my family, nĩwe ũtũrehete hamwe, niĩ na ciana ciakwa. Mũthuri wakwa nĩ agĩa hatĩka-inĩ ya mwĩrĩ, agĩa hatĩka-inĩ ya mwĩrĩ, maũndũ nĩ maingĩ maragio, nginya wrong diagnosis, no niĩ nĩ gũkira ndakirire. Na ona athiĩ na kũu nja aigua maũndũ, tondũ rĩmwe nĩ ũkuona nĩ auga reke nginye merĩ hũrwo nĩ karĩera, andũ makaria maũndũ maingĩ. Aririkana ciugo iria ndamwĩrire, hinga matũ maku, akagĩa na hinya. Rĩu naguo hinya wake ĩ ũkandeithia makĩria. Ona itarĩ na ũhoti wa kũhota kũmũtwara, niĩ nĩ ndanamũtwara thibitarĩ makĩria ya maita maingĩ mũno itarĩ ona kĩ. Niĩ nĩ ndanaria na mandagĩtarĩ ngamera honokeriai muoyo wa mũthuri ũrĩkũ, mũthuri ũyũ, tondũ ciana ciake nĩ iramũbatara. Na nĩ tondũ wa wĩtĩkio ũcio na ũrũmwe ũrĩa tũkoretwo naguo nake, Ngai witũ agoka akaingĩrĩra na agatũma andũ makagĩa na wendo, na thĩna ũcio wake ũgakorwo wa gũkinya mũthia. Rĩu ona gĩtũmi gĩa gũgwetha ĩ. Ũtanathiĩ rĩu hau rĩ, nĩ ngwendaga rĩrĩ, rĩu ũngĩra andũ atĩ ndĩna mathirĩ maingĩ ma andũ, no wega kũmenya atĩrĩrĩ, mathirĩ maya rĩ, makoretwo magĩkombwo nĩ ũndũ wa ndwari. Rĩu ũgĩcoke ũgĩtũtarĩrie atĩrĩrĩ, andũ acio mwĩna mathirĩ mao rĩ, maratwarana atĩa? Niĩ andũ arĩa ndĩna mathirĩ mao, ndĩrekire mathabu, ndĩrona nĩ mbeca cigũkuhĩrĩria mirioni 1. Ĩĩ, tondũ ciũkĩte nĩ ũndũ wa ndwari, nyũmba nĩ ya gũkombora. Rĩmwe nĩ gũkinyire ihinda rĩa kũrĩha nyũmba, ndũrĩ na mbeca, ũkaria na mũrata agakũigua, agagũkombera, na ũkahota kũrĩha kĩ, ũkarĩha nyũmba. No warĩha mweri ũyũ ĩ, no ũkarĩha next month. Wagũra ndawa mweri ũyũ ĩ, no ũkagũra next month, tondũ ona ndawa nĩ ikoretwo igĩtũ cost. Ahũthagĩra ndawa cia almost 350 shillings every day. Icio nĩ 9,000 o mweri. Rĩu niĩ nĩ ndonaga handũ ha ĩĩ, ngona handũ ha ndinde ngĩthumbũka ĩ, ngathiĩ ngakomba. Amwe nĩ mandwarĩte borithi, amwe nĩ magĩte kũni understand, niĩ ngahũrĩrwo thimũ nĩ borithi ngaria nao. Ngamera nĩma mũndũ ũcio nĩ angombeire mbeca, no nĩ ũritũ wa mũrimũ wokire ũkĩnjokia na thutha. O rĩrĩ ndageria gwĩcokanĩrĩria, mũthuri wagĩa thĩna wa mwĩrĩ. Ngamba gũkĩhe muoyo priority, no ndũkamake, mbeca ciaku nĩ ngakũrĩha. Ndirĩ thirĩ ndĩ ndakana atĩ ngauga mũndũ ũyũ ĩ ndangombeire mbeca. Ĩhĩ, othe nĩ acknowledge aga nĩ mwangombeire mbeca, no nĩ ndaremereirwo tondũ ndwari nĩ yokire thĩinĩ wa bamĩrĩ yakwa na nĩ njũĩ nĩ ĩgakinya mũico. Na harĩ ũndũ ingĩenda gũkania society, mũtungatĩri. Wona mũndũ e mũrwaru rĩ, tiga kuga nĩ thirĩ waku nĩguo ũratũma mũndũ ũcio arware. Tondũ kũrĩ ũmwe ndaririe nake akĩnjĩra atĩ anĩkacaga o mũthenya, atĩ tondũ wa thirĩ ũrĩa wake ndĩnaguo na nĩkĩo mũthuri wakwa e mũrwaru. Mũthuri angĩrwara ahatĩrĩrĩke makĩria ona mbia icio ndikahota gũkũrĩha. No mũndũ ũcio ena ũgima mwega wa mwĩrĩ, nĩ akũhota kũririkana na ng'ania nĩ anjĩkire wega, reke njokie makinya na thutha. Koguo ona wona mũndũ ena thirĩ waku na mũndũ ũcio nĩ ara communicate ndarakira, mũkue na ũhũthũ wake. Tondũ ndingĩkorwo ngĩikara wega kana ndingĩkorwo atĩ ndirĩ na thĩna wa ndwari, ndĩna hinya wa gũthũkũma na njage kũrĩha mbeca. Nĩ ingĩrĩhĩte no nĩ kũremwo nemereirwo nĩ ũndũ wa ũguo mũthuri akoretwo na thĩna wa mwĩrĩ. So sometimes as a society nĩ tũtige kũ judge so harshly ũtaiguĩte the side to the two sides of the story. Nĩ ma andũ aya nĩ makombanĩire mbeca no kũremete nĩ ũndũ wa mũrimũ. Na andũ aya tũngĩmahoera mahone ĩ, no mahote gũtũrĩha mbeca citũ. Na nĩ ngũcokia ngatho kũrĩ Kũrĩ andũ arĩa ndĩna thirĩ wao na nĩ ndamarĩirie na makĩnjigua. Yeah, good. Mambĩrĩirio na aciari akwa tondũ hakĩrĩ o biacara twarutaga na gacagaca-inĩ ĩyo tũgĩkomba na mbeca na nĩ twaremirwo nĩ kũrĩha. Na mamenya mũrimũ nĩ waingĩra thĩinĩ wa mũciĩ nĩ mambire kũrũgamia mathirĩ macio. Nĩ ngũririkana ta mami anjĩrire ndũkambe gwĩciria ũhoro wa thirĩ, amba ũtungatĩre mũthuri ahone nĩgetha nawe ĩ mũthuri ndagakĩhone ĩ nawe twambĩrĩrie rũgendo rwaku rwa kũrwara tondũ nĩ ũkuire na meciria maingĩ na ndũngĩhota kũrora mũthuri na ũhote kũrĩha mathirĩ at the same time, nĩ ũkũritũhĩrwo na ũhote kũrera ciana ici ciaku. Na Ngai arathime acio mangirĩrĩirie na matandeng'eragia na mahũragĩra thimũ kũmenya ũhana atĩa, nĩ mwathondekirwo, nĩ kwagĩrire, na angĩ nginya magakorwo a kũni support. Ngai amarathime mũno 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 mũno. Rĩu nĩ gĩtũmi gĩa gũcaria mũtungatĩri nĩ tondũ nĩ ndĩrakinyire handũ ndĩrona andũ in the society mafocusaga na mũtumia na ciana makariganĩrwo nĩ mũthuri. Na niĩ ndĩrona mũthuri wakwa onakorwo ndaranjĩra ĩ, ta rĩu nĩ ũkuona ũrĩa aria, niĩ ona nĩ ndamaka. I was not expecting atĩ no arie ũguo wothe tondũ niĩ ndimũĩ ũguo atĩ no arie ũguo wothe tondũ akoretwo ona mathĩna make agerera agakira, ndarahota kwaria. Rĩu niĩ bocagwo tu kũmũthoma meciria. Niĩ ndeire Ngai ahe thamiri ya gatandatũ nĩgetha ngahota kũmenya ũrĩa areciria, ngahota kũmũteithia. Rĩu gĩtũmi kĩa ngwethe nĩ kuona ndĩronire mũthuri ũyũ nĩ agiĩkire mũno na nĩ arenda wagĩrĩru wa mũtũrĩre. Nĩ onire ona niĩ nĩ nginyire mũico, nĩ ndambĩrĩria gũthĩnio nĩ mwĩrĩ kidogo kidogo, no Ngai nĩ mwega tondũ nĩ ndĩhete hinya. Rĩu ndĩrona boy child ĩno ĩ ĩngĩnyitĩrĩrwo nũ? Boy child ĩno ndĩrĩ na aciari, ona nĩguo tũreranaga mũthenya ũngĩ, tiga Ngai aratũiguĩrĩire tha aratũhe mũciari ũkũrũ-inĩ, ithuĩ tũtirarĩ na kĩondo gĩa kũrĩrĩra, twaikaraga ũguo na aciari akwa mamakire mũno atĩ he maũndũ tũgereire tũtarĩ twamera. No rĩu rĩrĩa tũronire njaga ĩno ndĩngĩhithĩka rĩngĩ, nĩ tũkũmĩ expose tondũ no kũhinyĩrĩrĩka tũrahinyĩrĩrĩka na hatirĩ bata njũkage ngauga kaba ingĩeyaririe. Na nĩkĩo ndĩraugire reke njarie na CMG nĩ ũndũ wa mbere nĩ ũndũ wa ngoro ya mũthuri ũyũ wakwa tondũ nĩ agĩa na mũrata na nĩ ndakena tondũ nĩ wona ũthiũ wake ti mũgeni nawe. Ĩĩ, nĩ agĩa na mũrata, mũndũ mangĩaranĩria nake, mũndũ angĩhũrĩra thimũ amwĩre hoera, kana mũndũ angĩgĩa na opportunity amwĩre ndeithĩrĩria opportunity ĩno ĩkinyanĩre. So niĩ nĩkĩo ndĩragwethire nĩ ũndũ wake, at least tu agĩe na mũndũ mararanĩria nake na mũndũ ũkũmũthikĩrĩria atakũmũ judge, nĩgetha naniĩ ndĩ ta caregiver ĩ nĩ ngũgĩa na hinya, ndigũtũra ndĩmũheaga kĩeha atĩ ya kũmũrora e mũrwaru. Na Ngai nĩ mwega atĩ onakorwo rĩmwe nĩ ngũmũnyitĩrĩra agĩthiĩ bata, nĩ ahotaga gũthiĩ bata wega. Ũcio nĩ ũndũ ũmwe, reke ngwĩre, kau nĩ kaũndũ njokagĩria Ngai ngatho tondũ kwĩ hĩndĩ higo cierĩtwo ciĩna thĩna na niĩ nĩ kũhoya twahoire, tũkĩhoya, tũgĩcoka tũgĩcemania na ndagĩtarĩ watwĩrire nĩ anyue tũmaĩ. Niĩ maĩ mau ĩ akĩmanyua tondũ nĩ niĩ ndamũtherũkagĩria, ndambaga kũmarĩria tondũ nĩ harĩ hinya hĩndĩ ĩrĩa warĩria kĩndũ. Ngakĩra we maĩ maya, mũthuri ũyũ wakwa akĩmanyua mateithie higo icio ithere, na nĩ ngũgatha Ngai tondũ kwa ndagĩka ĩno higo ciake itirĩ na thĩna. Kĩu nĩkĩo kĩratũmakagia tondũ onakorwo twĩna ruo ĩ, onakorwo harĩa nĩ tũkinyĩte mũico ĩ, harĩ o maũndũ tũngĩgathĩra Ngai. Nĩguo nĩguo. Harĩ o wĩira tũngĩruta. Nĩ ma nĩ nguraro ya mũtũrĩre no nĩ kahũa kega ka rũci kaumĩte tũmĩigua-inĩ tũu tũrararaka. So nĩ ngũcokeria Ngai ngatho tondũ kwa ndagĩka ĩno higo ciake itirĩ na thĩna. Ah, glory to God. Nĩ tũcokerete ithimi icio na nĩ twĩna wĩira atĩ citirĩ na thĩna na tũtigweterera cigĩe na thĩna tondũ nĩ tũrehoka Ngai. Rĩu niĩ ingĩenda hakwa ndĩ ta Mary kana ndĩ ta nyina Aceke, kairĩtu gakwa getagwo Natalia Waceke, kahĩĩ getagwo Nathaniel Kĩarie, na nĩ twana twa gwetera, nĩ tũcokagĩria Ngai ngatho nĩ ũndũ wao. Niĩ ndĩ ta Mary, niĩ ingĩhoya tu society wona bamĩrĩ ĩna ndwari onakorwo no kũmacerera, macerere. Rĩmwe twanehingĩra nyũmba gũtarĩ gĩa kũrĩa kana gĩa kũnyua, ndũrĩ kandi ũngĩhũrĩra mũndũ thimũ ũmwĩre ndirĩ, nĩ ũrahitha mũciari njaga tondũ ndũrenda kũ expose mũthuri. Niĩ ndaugire ndikwanĩka mũthuri wakwa. Thaa ici ngwaria ũguo ndĩ bold tondũ nĩ njũĩ atĩ Ngai nĩ ekĩte na Ngai no agũthiĩ ona mbere agĩtwĩkagĩra. So ũgakira ũkirĩte ũguo. No wĩ mũndũ angĩkorwo nĩ ũramaindi ũhoro wa neighbor yaku rĩ, nĩ ũkũmũgũthagũthĩra na ũngĩingĩra kũu nĩ ũkũmaka. Andũ aya ona nĩ kũrarĩra makũraragĩra na hena twana kana hena kana. Ũngĩmenyera kũroraga the next person, ũkamũrora tu onakorwo tu no kũmũmenyera hali, ona ũtakũmũnengera kĩndũ, nĩ ũndũ wĩ kĩguni mũno. Tondũ ta rĩu niĩ ngoro yakwa tiga nĩ ta thaa ici ndĩna andũ ingĩhũrĩra thimũ ngaranĩria nao, ndĩratũire ndĩika. Niĩ ngona nĩ makoma, niĩ ti merĩ kana matatũ njagĩte toro, nĩ maita maingĩ ngaga toro, ũndũ itekaga ndirĩraga, nĩ mathirire mũtwe. Niĩ no gũikara njikaraga na ngekĩra ngoro yakwa hinya na ngamĩririkania kaingĩ, ti ihinda rĩa gũkua ngoro, nĩ ihinda rĩa kũrũgama, wĩhure rũkũngũ, ũthiĩ na mbere, na ti ihinda rĩa gũcoka na thutha. Koguo andũ arĩa mokaga kũgeria gũcokia mũndũ na kũrĩa aumire, kũrĩa tumĩte nĩ kũraihu, na ona njĩra ĩrĩa twagerete tũtingĩ kũu, tũtingĩmenya makinya macio, koguo tũtingĩcoka na thutha. Rĩu wakora andũ mena challenge especially ya mũrimũ, tondũ I don't know what is happening, no a lot of families mena thĩna wa mũrimũ currently. Ona hĩndĩ ĩyo twarĩ kũu KU, tondũ nĩ tũthiĩte KU thibitarĩ, KU referral, niĩ nginya nĩ ndariganagĩrwo ngũrehete mũrwaru, ngathiĩ kũ encourage arĩa angĩ, maya mũtitige gũkua ngoro, mũtige kũmaka na Ngai nĩ agũka. Na kiugo kĩu kĩmwe tu nĩ gĩcokagia mũndũ muoyo na gĩkahe mũndũ mwĩhoko. Rĩu niĩ kĩrĩa kĩndeithĩtie as a primary caregiver nĩ kwĩhe ngoro mwĩhoko na kũhe mũrwaru wakwa mwĩhoko, na ngamũririkania na ũririkane ndũrĩ mũrwaru, ndwambĩtwo wĩ mũrwaru, nĩ thĩna wa mwĩrĩ ũkĩte, na thĩna nĩ umagwo na thĩna nĩ ũthiraga, thĩna nĩ ũgũkinya mũico na nĩ ũkũhota gũthũkũma na mũtũrĩre waku ũcoke ũrĩa kwagĩrĩire. Ũria atĩrĩrĩ, ndũrĩ wakora ũkĩ advice nĩ andũ rĩngĩ ũkeragwo mũthiĩ mũkarore mũndũ ng'ania, anga mũrĩ aroge, mathĩna mau anga nĩ kĩũndũ gĩa bamĩrĩ? Njĩrĩtwo maingĩ. Mũthee nĩ ekũnjĩraga atwarĩte nginya Isaka Njĩrĩtwo maingĩ. Kĩrĩma-inĩ kĩa Moria. Niĩ nĩ kũhinga ndahingire matũ, tondũ matigũka harĩ we directly, makũgera harĩ andũ angĩ, makũgera harĩ andũ angĩ, na magera harĩ andũ angĩ. Nĩ njĩrĩtwo nginya ngerwo wahikirie wahikĩire mũndũ ũrĩa ũtagĩrĩire, inyuĩ no anga mũthiĩte mũgathũkio, kana he mũndũ wamũnũhire. No niĩ kĩrĩa njugĩte thĩinĩ wa ngoro yakwa kana ũrĩa ngoragwo njĩtĩkĩtie nĩ atĩ ndingĩthiĩ, mũndũ ndangĩhota kũnyũnũha tondũ ndarĩ na access yakwa. Ngoro yakwa nĩ hithe, meciria makwa nĩ mahithe, mwĩrĩ wakwa nĩ mũhithe. Koguo niĩ ndirĩ ndetĩkia atĩ mũndũ no anyũnũhe, na nĩkĩo ndungataga mũthuri wakwa itagwĩciria ũhoro wa kũnũhwo kana itagwĩciria ũhoro o wothe wa ũrogi. Ndĩrenda rĩrĩ, ndĩrenda tũrĩkie, tondũ rũgano rũnene rwa bamĩrĩ yanyu mũthuri waku nĩ aria. Ndĩrenda tũrĩkie na kuga atĩrĩrĩ, ndĩrenda wĩre andũ aya ũrĩa ũngĩenda mamũteithĩrĩrie ta bamĩrĩ, ũcoke ũheane namba ciaku. Nĩngwenda gũkwĩra ũhoro wa ma atĩ ũkĩheana namba, haha hena arũme aingĩ mũno megũkuona, angĩ me bũrũri ũyũ, angĩ matarĩ bũrũri ũyũ. Ona kũrĩ megũkwĩra ĩhĩ nĩ tũgũgwethera maratathi ume kũu, mũthuri ũcio nĩ mũrwaru. Koguo ingĩenda gũkũ advice ngwĩre atĩrĩrĩ, be strong, harĩa wakĩte mũthingi wa bamĩrĩ yaku, ndũkarutwo nĩ mũndũ na mawaidha make. Nĩguo. Ũguo arĩria andũ aya na ũheane namba. Niĩ mwĩroreri ingĩenda kuga atĩ kĩrĩa kĩnginyĩtie haha nĩ kwĩhe hinya, kwĩhoka Ngai na kũmwĩrĩgĩrĩra. Na mũndũ o wothe ũngĩkorwo akĩgerera ona rũgendo rwa thibitarĩ kana rũgendo rwa mũrimũ, na no ende mũndũ mangĩaranĩria nake, mũndũ ũngĩgwĩkĩra hinya na mũndũ ũngĩkũmĩrĩria atagũkũ judge, ona mũndũ ũngĩgũthikĩrĩria, no ũhũrĩre thimũ na no tũhote kwaranĩria. Na niĩ harĩa nginyĩte ingĩenda mwĩroreri mũtũteithĩrĩrie na njĩra ĩno. Kwĩ ithimi cigana ũna tũtahotete gwĩka nĩ ũndũ wa ũkunderu wa mbeca, na tũtiahotete gũkorwo twagata insurance, na ona ĩrĩa twĩnayo ndĩkoretwo ĩkĩruta wĩra kuo, na no nyende kuona mũico wa mũrimũ ũyũ. Nĩ twakinya, nĩ twerwo thĩna nĩ ũyũ na ndawa nĩ ici, no nyende tuone mũico. Koguo no ingĩhoya mũndũ o wothe ũngĩhota gũtũteithĩrĩria na njĩra ĩyo, no tũcokie ngatho mũno, nĩgetha ona mũthuri akĩhote gũcokereria wĩra wake, niĩ naniĩ ngĩkĩhurũke kwa ihinda, ngĩrere twana Njoke njokerere wĩra-inĩ wakwa thutha wa kũhurũka, tondũ naguo ũngĩaga kũhurũka nĩ mũrimũ ũngĩ wagĩka. Nĩguo ũcio. Niĩ namba yakwa nĩ 0723 422 740, 0723 422 740. Ĩyo nĩyo namba yakwa ya thimũ. Thengiũ mũno mwĩroreri. Ũcio nĩ mũgambo wa mũndũ ũgwĩtwo Mary wa Paul, na nĩ twagĩkorwo na Paul, nĩ twaigua famĩlĩ ĩno maũndũ marĩa ĩkoretwo ĩkĩgerera. Ũrĩa ingĩmũhoya nĩ atĩ mwĩtĩkĩre gũ support famĩlĩ ĩno, kũrũgama nayo, arĩa mahoyaga, ahoi Ngai, mũhoere famĩlĩ ĩno mũno. Mũndũ wĩna kĩndũ gĩake wĩ hau na nĩ werorera rũgano rũrũ, ndũgetĩkĩre rũgano rũrũ rũkũhĩtũke o ũguo. Ĩtĩkĩra kũhanda thĩinĩ wa famĩlĩ ĩno, uge atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ngũruta thĩinĩ wa famĩlĩ ĩno nĩgetha naniĩ hinge mũrango wa mĩrimũ ndĩkanoke gwitũ. Kĩrĩa ũngĩona o ũrĩa kĩigana, gũtirĩ kĩndũ kĩnene kana kĩnini ũkĩheana. Ĩtĩkĩra kũrũgama na famĩlĩ ĩno na Ngai witũ nĩ egũkũrathima. Rĩtwa no rĩrĩa, niĩ njĩtagwo Macaria wa Wairimũ aka CMG. Ĩno nĩ tabarĩra ya nguraro cia mũtũrĩre, na haha nĩ ha Gĩthaku TV, harĩa tugaga atĩ nĩ mwĩgitio wa rũrĩrĩ. Ngai witũ aromũrathima. Angĩkorwo ndũ subscribe ĩte, wĩtĩkĩre gũ subscribe nginya tuonane hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Shalom, shalom, shalom.